Niguo maundu maviana thiini wa cukuru wa musingi wa Ndunguni ira i thiini wa wondi ya Makima mbere therero. Cukuru uyu uravuthika ta mucii muceru wa makiria ma famiri 200 aria mathamire guku vuva ruvonge rwa njui cia Tana na Athi niruo Tarda kuhamurithia makiria ma ekari 7,000 aria mekaraga mugundari uria uri vakuvi na ndemu ya Masinga. Irathi ici riu cigaruritwe na gutwiwa nyomba cia kumama kuria famiri 5 ciravatikanira kirathi kimwe no mari na guoya ya mituthuko ya mirimu itiganite. Niko na kamtoto kandoko, huyo mtoto hata ana nini, ana ile neti. Aya, huyo mtoto ninalala na yeye hapo, hata hakuna blanketi, namfunika hii kaleso yangu. John Crane uria urari muruti biashara ya kuthira andu mutu thoko ya Ndunguni iria yomomorirwo muthenya wa Njuma arauga riu ndaramenya uria muturire wake ukwambiriria kuona macini iyo niyo irari kithukumo giake na kurungamirira mabatara ma mucii wake. Hiyo mashini ilikuja ikafunjwa. Kwanza, je, nikauliza kwa nini mashini imefanya nini? Ikafunjwa, ikalipiwa. Sasa nikaona hakuna haja ya kufuata maneno ya kusema ati ni nini, kwa sababu hakuna askari ulikuwa unaweza kumkaribia. Maundu no ata mau kuri Margaret Mweni uria urari na nduka ya kwenda indo citiganite thoko iyo. Nilikuwa nimeweka stoko, nilikuwa na Anglovet nikaweka. Hata hiyo deni sijalipa hata sasa, niko na deni. Nilikuwa nauza nduka, nilikuwa nimeenda soko on Thursday. Sasa pesa yangu yote ilikuwa hapo, na zingine zenye nilikuwa nimeuza zote zimebomolewa hapo. Sasa hata sina kitu, nakaa hapa tu. Guoya wao wingi umanite na uma wa ati mavota kwamurithwo kuma guku mavoete wikaro vuva wa cukuru kuvingurwa ivinda riria ciumia 2 ciukite. No mavuku na indo ciao cia vata cia mathomo ni ciathukangirwe nyomba cikiomorwa. Kuna wanafunzi wako hapa hawana vitabu, vitabu zilibomolewa kwa manyumba. Tunashindwa tukirudi shule tutafanya mtihani aje, maana mtihani ni mmoja tu. Tunafanya na wale wengine lakini sisi hatufanyi revision. Maugite umomori ucio ndukathira meciria mao na kavindari gaka marekara na wagagu makiona ta maabitha a borithi mangimatharikira guku magikumithia tharikira iria mavitukire. Ukipata kitu ya kula ukiweka kwa njiko unasikia wanakuja, unaacha sufuria kwa njiko, tunakimbia. Hata tuko hapa tuko na shinda nyingi sababu hatuna ulinzi, tunakaakaa, tunaambiwa wanakunja, wameandamana wakunja watufukuze hapa kwa shule. Tuko wapi? Tuko nchi gani? Kuna kolana, tunasikia rais anasema kolana kolana. Mimi nashangaa sana tukiwa kama mbuzi, mzee kama mimi. Na ni haraka sana mimi kukuba sababu kolana lazima iniingie tukiwa namna hii. Kuona thirikari ndiriraruta mugambo wayo iguru ririko ni kuhamurithwa kwa andu aya ekari aya matiri na mwivako wa rucio kuona cukuru citigarite kavinda kanini kuvingurwa. Inoro TV kuma cukuru wa Ndunguni wondire ya Makima kaunti ya Embu mbete kwa Peter Mungai.